Ihinda-inĩ rĩa thikũ 150 cia ũtongoria wao, President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua makoretwo na magongona makĩria ma 20 ma mahoya ma ngatho cia ũhotani wao, merĩ marĩ ma mahoya ma bũrũri, no na angĩkorwo makoretwo magĩcukĩrwo makĩrigicanio na ũteti. President augĩte atĩ nĩ mabata, no ũyũ nĩguo mũtugo ũrĩa ũgũtongoria thirikari yake. Nimepata furaha kubwa na nimepata hakikisho kwamba kanisa sasa inaelewa mahali pake katika taifa letu la Kenya. Your Excellency, as we hold these prayers for rain, 5.3 million Kenyans are staring at starvation. More than 2.5 million heads of cattle have died, and the situation doesn't look any better. So the prayers today to intercede with God to give us rain are more than welcome. Igongona-inĩ rĩa mahoya ma bũrũri rĩrĩa rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi, ũrũgamĩrĩri-inĩ wa mũtumia wa President Rachel Ruto na mũtumia wa munini wa President Wanjiku wa Rigathi, President anyitĩrĩire atĩ thabarĩ ya kwarahũra ũtonga wa bũrũri na kũnina gĩtangĩko kĩrĩa Akenya maragerera, makĩria gĩa thogora wa mũtũrĩre kĩrĩ barabara-inĩ ya gwetherwo kĩhonia na gũtekũmakania inegene rĩrĩa rĩroima mwena wa mũng'ethanĩro, Akenya no na matunda ma wetereri wao. Wakati Nehemia alikuwa anajaribu kujenga kuta, kuna jamaa anaitwa Sanballat, mwingine anaitwa Tobias. Watu wa kiburi na madharau mingi walikuwa wanamwambia, hata hii ukuta unajenga hii, mbweha peke yake akisimama juu yake inaanguka. Kwani mliambiwa huyo Sanballat na Tobias waliisha? We have a plan that the Kenya Kwanza has given us. I want to ask that we continue to pray for that plan, the dream of our president, so that the Lord can help them to be able to fulfill the promises that they have given to Kenya. It took a word of the man of God for there to be a famine for 3.5 years. And it took the same man of God to speak a word, and there was rain. And therefore I know Kenya is embracing for a great harvest in the mighty name of Jesus. President augite ati dalili ciothe ironania ati kwina mwihoko tondu honge cia nja wa itoka cia Kenya na mabũrũri mangĩ nĩ mahingũrĩte mĩrango ya ngombo na gũtambia mĩeke ya ũigithia, noguo harĩa hatigarĩte nĩguo mũbango mũgima wa gũcokia Kenya igũrũ rĩa mabũrũri marĩa mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika no ũgũkinyanĩra. Those in the financial systems in the international community were closed for our nation. But I want to give you the good news that now the financial system in the world has opened the doors once more for Kenya. Atongoria a kanitha meranĩire ũnyitanĩri wao na thirikari, makiuga nĩ mehotorete gũcokerera ithenya rĩao ta atirĩrĩri a ũthamaki na kururia thamiri cia atongoria na a Kenya othe. We as the people of God condemn. We condemn the voices of division. We condemn the voices of them that are not satisfied with our systems. Thutha wa mahoya, atongoria arĩa manyitanĩire igongona-inĩ rĩrĩ metĩkanĩire atĩ kĩrĩa gĩatigara nĩ kũnyitithania wĩtĩkio na ciĩko iria cikwambĩrĩria na kũgathĩka mawatho na mĩtaratara ĩrĩa gũteithĩrĩria kwarahũra maũndũ marĩa mothe mahoerwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.